Ni hwaini mwega wa tariki 5 mweri wa keri mwaka wa 2019 tugakugeithia na tugakunyita ugeni thiini wa metha itu ya mohoro ya Gikuyu TV. Ni matukwa mukire hari ithwene kiumia kieru kuona muthi nirio tukwo tukebeye kurotse guthaganiria mohoro muthenya wa umuthi gwa mukire na njira mwanya thiini wa metha itu ya mohoro hwaini wa umuthi gigutamburukiria mohoro maya Njito KAMAU WANJIRU na ni geto WANJIRU wa MWAURA MUTAURI na NJIRA CIIKO etagwo KIBE hamwe na maratiko haririe hwaini wa umuthi ni ati mugomo wa manathini wingirite thiko ya keri na Minister wa ugitiri Fred Matiang'i ni akorirwo kigomanithia giikaro kia mbere kia maminista muthenya wa umuthi na mwiri wa Mildred Odira uria wakorirwo ate thibitari-ini kana nyumba-ini ya kuiga akuya City Mortuary thutha wake gukorwo agite gwa thiko ciganona gukorwo ukiambiriria gutwirio na kio githagathago na nditimuno ya kiureti undu mwe na kiutongori gatagati ka mubunge wa Thika tauni undu mwe na gavana kaunti ya Kiambu nigitanyitwo gukorwo gigikora igoti-ini ica ikuhi na Ken Maina ngatuhariririe cigi mathako itikira kunyitanira hamwe na ithui. Mohoro ma Gikuyu TV ukireherwo ni Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Tugakunyita ugeni ororingi mwiroreri no ngenda ukorwo kiaraniria hamwe na ithui no utwaririe kuhitukira ndumiriri nguhi ni 0721890311 thini wa ngenda cia kiriu Facebook ni Gikuyu Television na thini wa Twitter ni TV_Gikuyu ru twambiririe gikunjo gitu kia mohoro ikireka ria mbere mugomo wa manathini wingirite thiko ya keri muthenya wa umuthi kuria riu arwaru matigitwo na kiriro undu mwe na kigiriko kurumirira mugomo uyu manathia ya matafanĩtie mugomo uyu kurumirira kira ugati ni thirikari cia kimatura kwa gukorwo igikinyaniria ngirimiti iria meriga gukorwo magikiranira igie maundu ngurani mao mirutire ya wira umwe wao ari ni wongeri wa mishara uria marauga ati ndukoretwo gitio ni thirikari cia kaunti riu thibitari itigitwo iri utheri kuona ati arwaru ni makoretwo makirwo mainuke kuria nao manathia ya merumite kinina kuga matigukorwo magicokereria wira-ini nginyagia makaya mao makorwo makirumbuio. Union, we are not going to engage in any further discussion or negotiation or conciliation at the Ministry of Labour on the issues touching on nursing service allowance and uniform allowance. Those two issues were completed, they were executed, and there shall be no negotiation on those issues. As far as we are concerned, negotiations are done at the national level. Implementation is done by specific employers. And to that effect, we have tukuhoka uiguano ni gukorwo ikinyanirio ni thirikari cia kaunti undu umwe na manathia ya kuna uria urakorwo agitage kwa ihinda riri ni Mukenya. Tukimurika magene ati ciumia igere kumia Minister wa ugitiri wa thiini Dr. Fred Matiang'i amuro gukorwo ari nyabara wa tafarira ciothe cia githirikari ni mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta umuthi ni akorirwo akigomanithia giikaro kia mbere kia maminista wabici-ini yake guku Nairobi thiini wa giikaro giki kiria gikuruhanitie ministers othe ni makorirwo makiaririria ciĩgiĩ tafarira iria irathie na mbere na iria ikoretwo irugamite. Kamiti ino ya Minister wa rungu rwa Matiang'i yathugundirwo tariki 22 mweri muhituku kuria kibarua kio kinene kurumirira tafarira ciothe cia githirikari gutigirira ati ni ciakorwo igithingatana nacio nginyagia urekiriria wacio. Na ripoti igeni ati mubunge wa Thika tauni niwe Patrick Wainaina ni amenereirie thirikari ya governor wa kaunti ya Kiambu niwe Ferdinand Waititu akiuga ni koretwo yongereire magoti maria ni ma parking udumwe na ma migunda. Oho Wainaina ni ugite ati Waititu ni akoretwo amomorete thiteji ya atwarithia a boda boda undu uria uri hathara kuri muingi. Akiaria thutha wa kugomana na atwarithia a boda boda kuma Mang'u gicigo kini kia bunge ya Gatundu ya Rugongo na aria mureirwo thiteji ciao ni thirikari ya kaunti ya Kiambu mubunge ni arutite mukana wa kwandikithia ciira igoti niguo gukorwo akirugamia maundu maya oho utigirira ati ni akorwo agithingata kihoto kia Wanjiku muno ari ni kiria kiaya ari ni atwarithia a boda boda. Ohoro makiria reke twamukire kuma kuri mwandiki witu wa mohoro ni WANJIRU wa Gata.
Atwarithia a bodaboda a MWAURA gatondo ya rũgongo mena marakara na kĩmako thutha wa stage ĩrĩa ĩhũthĩkaga nĩ andũ a bodaboda kũmomorwo na gwakwo werũ na kwandĩkwo rĩtwa rĩa Waititu. Gĩko gĩkĩ nĩ gĩkũmithĩtio nĩ mũmbunge wa Thika Patrick Wainaina ũrĩa ũĩkaine ta Wanjangu, ũrĩa wakĩte stage ĩno na mbeca ciake nĩguo gũteithĩrĩria anake aya. Niĩ ndahũthĩrĩte mbeca ciakwa, ndiahũthĩrĩte mbeca cia thirikari gwaka kĩbanda gĩkĩ. We aroka akamomora kĩrĩa ndĩakĩire mũingĩ, agoka akahũthĩra mbeca cia mũingĩ gwaka kĩbanda kĩngĩ na nĩamomora gĩakwa. Wanjangu nĩorĩtie Waititu atĩ atige kampeni cia tene na anyitanĩre na aikari a Kiambu nĩgetha mahote gũkũrania. Oho nĩaugĩte atĩ we nĩekũnyitanĩra na anyanake nĩguo gũtigĩrĩra atĩ othe nĩmateithĩka. Na nĩnguga atĩrĩrĩ, anake aya nĩngũmũnyita mbaru na tũgũkũrĩra kĩbanda o kũrĩa guothe ngwĩtwo, kana nĩ kĩbanda kana nĩ wĩra ũrĩa ũngĩ, guothe nĩngũka tondũ andũ othe a Kiambu nĩ andũ akwa, andũ a Thika no andũ akwa, na andũ a Kenya no andũ akwa. Handũ hothe niĩ ndĩ member wa parliament, niĩ njĩtagwo mũmbunge wa uchumi. Handũ hothe hena economic empowerment niĩ nĩho thiaga, na ndimakanagia kana ndĩ Nyandarua kana ndĩ Kiambu kana kũrĩa guothe ndĩ nĩguo thiaga gũteithia mũno njamba ĩno njĩthĩ. Gĩkundi ũguo ndamwĩra mũnyitane gĩkundi gĩtanyihĩire anake 25 tondũ mwanyitana mbeca cia thirikari itiukaga kwĩ mũndũ individual, ciukaga kũrĩ mũndũ gĩkundi, kũrĩ andũ me gĩkundi manyitanĩte. Hena mbeca ciĩtagwo USO Fund, hena mbeca ciĩtagwo Youth Fund, hena ingĩ ciĩtagwo Women Enterprise. Mbeca ici no ciũkire kũrĩ inyuĩ mũrĩ gĩkundi. Ũguo ndamũria ona mwanyitana mũke nĩguo tũcire gũkũ. Ĩno nĩ constituency ya WANJIRU KIBE, no tũkwaria na mheshimiwa wanyu tũke tumenye ũrĩa tũkũmũteithia na mbeca icio, na ona tũtekwaria hora mbeca cia thirikari. Kwĩna andũ aingĩ mũno niĩ njũĩ donors mangĩenda kũnyita gĩkundi gĩkĩ. Ngĩribotera Gikuyu TV ndĩ MWAURA gatondo ya rũgongo, njĩta Wanja wa Mohoro. Riboti ĩyo tũgũthaganĩirio nĩ mwandĩki witũ wa Mohoro nĩwe Wanja wa Mohoro no ti Wanjiru wa gatatũ. Tũthiĩ na mbere na Mohoro nĩ atĩ ũthuthuria wa kĩrĩa kĩroragire Mildred Odira na ũrĩa mwĩrĩ wake ũronekanire rĩigĩro-inĩ rĩa mĩrĩ rĩa City Mortuary gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ wambĩkirwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere nake mũmbunge wa Suba North nĩwe Milly Odhiambo nĩonĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩhe mũrũ wa nyina na Mildred ũgitĩri mũiganu kuona atĩ nĩakoretwo akĩheo ndũmĩrĩri cia kũguoyohio. Akĩaria na andĩki a Mohoro thutha wa gũkorwo akinyĩte na bamĩrĩ ya mũtigairĩ rĩigĩro-inĩ rĩa mĩrĩ rĩa City gũkũ Nairobi, mũmbunge ũyũ nĩakorirwo akiuga atĩ mũrũ wa nyina na Mildred nĩandĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri na maabitha a borithi wĩgiĩ mũkana ũyũ akoretwo akĩheo na kũrĩa arori ndagakorwo agĩthingata na kĩrĩa kĩrakorirwo gĩkiuraga mwarĩ wa nyina kuona nake ayagũkorwo akĩgererio o njĩra o ta ĩno. And we stayed there like 4 hours. We left there at around 8 p.m. in the night. So it was like these guys, there are 2 guys who are following us, me and my cousin, Boniface Kaseu. So we didn't realize. So today in the morning at around 7, I opened my gate and I found 2 guys on a motorcycle. So they told me, you drop Mildred's case or you follow your sister. So I was waiting for them to drop off, then I may take the registration number. Only to realize it was blank, there was no registration number. So I thought it wise to go and report to the police station, which I did, to Tasia police station. And I have OB to show that. Yeah. But with this all threats, I'm not moved. If Mildred's case will take me to the ground, I'm ready. Yeah. So be it. Yeah, it is so painful. Mtu anachinja mtoto wenu kama Mildred, then again coming to threaten you. I won't take that lightly. Let them come to kill me, but the truth will stand. Are they people maybe you have seen before? Not really, no. I've never seen them. Yeah. Why do you think there would be anyone having an interest in stopping or halting investigations or inquiries into Mildred's suspected murder? I can't say, let the police do their work. But what I know now, it seems like this is a cocoon thing. During the daytime, they are taxi operators. Night hours, they do their own things. Yeah. The taxi driver is in. Huh? Now these people, where did they get information? How did they know where I stay? Yeah.
Are you fearing for your life? No, not really. I'm ready to go even today. If it's the case of Mildred, I'm ready. Let them kill me, but the truth will stand. Mildred was murdered. Thank you. Maybe one of the things I can add, I think even one of the things that we've told the police that even as they're doing their investigations, there are many possibilities. There could be a possibility that there are people who are keen on murdering her. But then there is also the possibility of a crime of opportunity. And even in a case of a crime of opportunity, what the persons are likely to do is to cover their steps they will threaten. So I think they should keep open minds. So it's not necessarily about people who had planned to kill her. There could have been people who planned to kill her, but then could also be a crime of opportunity. A crime of opportunity happens when you find a young lady on her own in the night or very early in the morning where there are no people, and you start imagining either you want to steal from her or you want to rape her or any other thing. So those are crimes of opportunity. So there is possibilities of all that. So the police should look. Na nekumana na ripoti yo neria na uritu makiria neria tukuria honge cia thutha ikorwo ikihiuhania na undu uyu na undu wa guoya makiria ni ati ona kimuno nyene rikiti ukorwo akiheo mikana tugakihoka ati aya marakorwo magiko ciao akorwo ni 40 ni gukorwo igikinya tuko tugithie itena ringi gukorwo tugithie guthumura na undu gathira tondu tuko tucukire na mohoro kiondo thiini wa itena ria keri ceceni KIBE TV na be ukorwo ikarania na ithui thie na mbere kwaraniria hamwe na ithui kuhitukira namba ya ndumiriri nguhi ni 0721890311 thini wa ngenda cia KIBE Facebook ni KIBE Television na thini wa Twitter ni TV_Gikuyu ndukai guthi haraya nturacokiriria